Kuri tukoro tukereriria maundu twina Zach Ngugi na Dorcas kuma mwena uria wa Juja twareririe maige megie uthii wa na mbere wa bururi na muno tukoro tukeriria uhoro wa ungumania ngarigwa atiriri andu mathia magerete ngirire baiguru andu ni maramenya muicino no andu mageraga ngirire baiguru mundu ni aramenywo no raia andu ni maramenya indo ni cia bururi ni andu aria maiyete ntugukorwo tukiuga atiri niki gitumaga andu makorwo makigerera ngirire baiguru na ni turamenya muicino ni tugukorwo tukiaraniria nawe na no ukorwo ugitwandikira hihi twagirire gwika atia ta bururi na nigetha tukaga tukanyita ng'ombe tunyitaga rurigi tugatiga ng'ombe tugukorwo tugicokereria we wata muno makiria na no tugutonga ndugathie haraya. Negatho muno ni ndu guthi na mbere na kunyitanira na ithuĩ na ikereka ringi ria gukorwo tukiarĩrĩria Cararuku maundu megie uteti wa bururi witu wa Kenya na muno ngukumio rithiĩte na mbere na twina Zach Kinuthia na Dorcas kuma mwena wa Juja na reke twambĩrĩrie na arugamiriri a uguri wa indo undu mwena ataria mathabu kuma ministry-ini ya utamburukia wa mahinya ni amwe aria mambĩrĩirie kunengerana matamu ma utongoria kuri anini ta uria mathitwo mbere ya mambĩrĩirie guthurimwo weru oho ni manianĩte indo cia iria mabatie kunengera wabici ya munene wa uruti wa wira wa muingi mbere ya marugametie wira matigite wira kwa ihinda ria mweri umwe Maina wa Kihumo neyo no horo cio makiria. Athikũ ĩmwe tu thutha wa thirikari kurutira watho afitha othe auguri na atari ya mathabu ministry na honge itiganĩte cia thirikari manene riboti cia mwanya imegie mbere ya muthenya wa Jumaa. Afitha ministry ni utamburukia wa mahinya ni amwe aria mambĩrĩirie kuhingia watho ucio. Akiaria thutha wa kwamũkĩra riboti ici, minister wa utamburukia wa mahinya Eugene Wamalwa nyagathĩrĩirie ikinya rĩa maafitha aya akiuria andũ othe mahĩmbĩrie bara ya kuhukia ngukumio. Na mitambo ambayo itatumika ni mambo ambayo tutaelezewa. Kwa sasa tumeanza na kufuata agizo hilo na nashukuru maafisa wetu ambao siku hii tayari wamesikizana na wenzao na wamepeana nafasi na wataenda kukaguliwa na naamini kama hawana hatia yoyote watarudi tuendelee na kazi. Hamwe na riboti iria afitha aya mathĩtwo kuneana mbere ya marugamĩte wira ni hamwe na marĩtwa mao mothe, namba ya kibande, namba ya passport, pin number, namba ya driving license, namba ya thimũ na ingĩ. Oho nĩ mendekithĩtio manene riboti ya kũrĩa maikaraga na endwa ao kwa ihinda rĩa mĩaka 5 ĩthirĩte. Nĩ moritio manene mita namba ya maĩ, thitima na kĩndũ kĩngĩ mangĩkorwo makĩhũthĩra. Ningĩ moige kũrĩa mũndũ araruta wĩra, gĩkĩro kĩa wĩra, kũrĩa mũndũ anaruta wĩra na ihinda rĩrĩa aikarire kuo, mĩtugo ya mũndũ na ngathĩ iria anahaicio. Marĩtwa mothe ma endwa ao, ciana ciao kana aciari arĩa afitha acio akoretwo agĩteithia onamo no mendekithĩtio. Ningĩ nĩ moritio manene marĩtwa ma kambuni iria irĩ rungu rwa urugamiriri wake kana nyũmba yake, namba ya indo iria afitha ucio arĩ nacio ta mĩgũnda na ngari, ndũmĩrĩri ya bengi kwa ihinda rĩa mĩeri 6 mĩthiru, ndũmĩrĩri ya mbeca iria cianatũmwo na njĩra ya thimũ, macokio ma ũrĩhi wa igoti kwa ihinda rĩa mĩaka 5, ngombo iria mũndũ arĩ nacio hamwe na mathirĩ ta ma thukuru, nyũmba gatagatĩ ka mangĩ. Akieheria hahũ ya ũhotekeku wa mũthutũkanio mũtaratara-inĩ ũcio, Wamalwa oigĩte gũtirĩ mũndũ werekeirio rwenji rũrũ, ĩndĩ arĩa makũgwatio nĩ mũtego nĩ magakinyũkirio ikinya rĩa kĩwatho. Kenya ni taifa ambalo linaongozwa kwa mwongozo wa sheria na ni taifa ambalo linaheshimu haki za kila Mkenya. Na kwa kaunti-inĩ ya Bungoma afitha uguri nĩ marugamĩte wĩra kwa ihinda nĩguo kũhe kanya ũthuthuria gũtabanio itemi-inĩ rĩa kũhũrana na ungumania. Gavana Wycliffe wa Gamati akĩgathĩrĩria President Uhuru Kenyatta kumana na matacukia merũ ma kũng'ethanĩra na ngukumio. I want to support His Excellency the President that we must do fresh vetting of our procurement officers katika Bungoma. Maafitha aya magũkorwo magĩthũrimwo werũ kwa ihinda rĩa mweri ũmwe ũkĩte kũrĩa matagũkorwo magĩtungatĩra mũingĩ. Arĩrĩ bara ya ungumania ĩthiĩte na mbere gũcaca gũkũ bũrũri-inĩ, ambunge amwe nĩ mendekithĩtie ministers arĩa ministry ciao ikuranĩtio na ungumania makorwo makĩeheria wĩra nĩguo kũhe kanya ũthuthuria. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kihumo.
maundu maria macogereirie maundu maingi muno thiini wa bururi witu wa Kenya maundu ma gukorwo tukinina mwihoko nginya kuri mundu uria urenda gukorwo kiruta wira tondu ni thoni muno kuona atongoria itu magithii na mbere na kuhama bururi witu wa Kenya o mundu agiukira no hindi urathi gwetha magana meri ukarigwo riu uretha magana meri na andu maraia mabilioni ma mbeca na miraio kuma kuri magana maya maku meri ni oru muno na ni maundu maria tugukorwo tukiaririria na ni uhoro uria wikirirwo thiini wa karatathi ga The People Daily karatathi ka mbere no nyende gacokio ringi na nigetha turore maundu maria mamwe maria megukorwo magikwirwo maabitha acio kuria gukiritwo ati undu uria wa mbere maabitha acio megukorwo magikwo ni gutigithio wira ni maragitigithirio na ni megukorwo meritwo no nginya mari apply wira ucio kuri Public Service Board Kenya nigetha makorwo angikorwo ni mekuoneka matari na thina ni magukorwo magicokio wira koguo ni kuonania matiri wira andu acio procurement undu wa kere ni megukorwo matagetetwo andu acio heads of procurement na accountants ministry ni na ni makiritwo undu ungi magukorwo makineana ni ati ni magire kuga kuria maikaraga indicate their residential address including atumia ao edwa ao utility and bills details iria makoretwo makiriha bill ciao na niki makoragwo makirihira mundu ungi magukorwo makiurwo ni maugite makorwo makiruta details cia atumia ao ciana ciao andu wao na kambuni iria makoragwo nacio na indo cio utonga wao wothe no nginya ukorwo ugithurimwo ni maundu maria turathii na mbere na kurora o riri tugithiite na mbere na kurora Kenya Pipeline Company nayo ni koretwo ni rathuthurio uici wa shilingi bilioni 95. My goodness. Kai. Bilioni cigana? Ni twathira. Aka Kenya ni kwendio. Ma. Na no njenda kumenya kuria taitu turaga no korwo twendirio tene. Taitu ni njaga ina kwini. Ina Queen Elizabeth. Iyo ndangĩmatingĩmenya kuma tingĩkinya. Kuma tingĩkinya. Kuona huru ngenda guthii ndangĩthii. Iyo nĩ mũnene witũ. Kuu ndangĩingĩra the Palace of West na kuu London. Matingĩingĩra. Taitu ĩkĩrĩ sawa. Ndũkamakio nĩ taitu. No nĩ tuge atĩrĩrĩ wangeci. Ngai nĩ mwega tondũ rĩu maũndũ maya nĩ marario. Na nĩ tũmũcokerie ngatho mũno ta andũ a media. Tondũ korwo mũtiamĩugĩrĩirie ndĩngĩrĩ honu. Na mwamũigĩrĩria noguo ĩrahotire kũhĩtĩka. Kuma 2013, the media has been excessively political. Ni siasa kuma haha ciathire ciaikũrũkire Raila mwena ũyũ, Uhuru mwena ũyũ, Ruto mwena ũyũ, Kalonzo mwena ũyũ. Ciathire ciaikũrũkire maũndũ matarĩ na kũrĩa marĩ. Finally, tondũ rĩu gũtirĩ siasa thutha wa rũgeithi rũrũ rwa mũndũ wetirwo Uhuru Kenyatta mena Raila. Rĩu media irekora ĩ handũ atĩ rĩu no nginya iruta wira wayo na wira wayo ni uriko. They are the public watchdog. Yes. Ni nyuĩ maitho ni nyuĩ mũrangĩri wa itũra na nĩ mũraruta wĩra mwega wa kũmũrĩka tondũ ona he andũ Biblia yugaga atĩrĩrĩ itũra rĩngĩkora mũrangĩri wa itũra age gwĩka ũndũ thakame ya itũra rĩu nĩkamũkua. Niĩ ndĩrona thakame ya itũra rĩa Kenya nĩ yehereire media rĩu thakame ĩ ũtongoria-inĩ wa itũra na matũra maya nĩ matũra nĩ bũrũri witũ wa Gĩkũyũ ũtongoretio nĩ athamaki arĩa twĩ nao na bũrũri witũ wothe wa Kenya ũtongoretio nĩ mũthamaki ũrĩa twĩ nake Uhuru Muigai wa Kenyatta. Hĩndĩ nĩ nginyu maũndũ maya mothe marehetwo tondũ tũrari ũhoro wa mbembe tukari ũhoro wa thitima. Ta rĩu mũndũ arathiaga ũguo ũkoya thimũ ũkagũra tokeni wagũra tokeni na 8880 thirikari atĩ mũrango ũrĩa hingũrĩtwo nĩ thirikari wa kũgũra thitima mũrango ũcio ũrekĩrĩtwo rigĩ cikahĩngĩcanio ikaingĩrana cigathũka atĩ ndũngĩgũra thitima ũragũra thitima na 8880 which is the government pay bill number. Iyo ukagura thitima madi cigoka mwana waku wake higanda ena miaka 30 no wagura na tenya mutungi tureta gwa gacia thire ciaikurukire ona utari rarikie kuhihinya muico ni karehire tondu andu cinete marekite marekaga makoya kambuni ya thirikari ikahingwo ngoya yaku gukarehehetwo na yaku thitima riu ni nyuĩ mũrĩendagia nawe ndakwenderia thitima ngaria ndakwenderia thitima niguo wenderia ndu ngaria ukora muingi muno ucio ni thitima cia kuhinyiriria muthini na tutingigana na tawa Nairobi. Number 2 turari horo wa mbembe muthini wa Kangoya mwana witu kuria Kitale Kericho Rift Valley yothe mundu wothe uri maga mbembe Trans Nzoia na nikio ni amari maga migode ni mĩũĩ nĩ mĩnene mbembe icio citiragurwo na cirakugurwo nikio na kwina ngaragu tondu kwi mundu wina meri icuhite kuria iria-inĩ no matawa ĩrakia metereire kugie na ngaragu ya mbembe. Oh Lord. Niguo mutongoria wa bururi na nĩarĩire nĩaingĩrire mũtego-inĩ ũcio agiũkira muthenya ũmwe na marakara maingĩ mũno akiuga rĩu naniĩ ndauga ũũ
tababo turaga muoyo tondu ni ndura guko ndaringithia thi akiringithia thimbo thi aringithia thimbo thi bebe sigetuka ciume Mexico bebe sigetuka ciume kundu gwathire cikurukire muoyo munene akirikia kuga uguo ona ta noiga haleluya ngai rathime bururi Meri igiuka Meri yari dute bebe na cigekirwo rori cikirehwo ciari voi ici ingi ciumire Uganda ciakuagwo tuko ni anake ciguka cigeitwo haria na bebe munene uga riu ni iguru 3200 cia arimi murimi wothe na bebe ni irehwo cigurwo 3200 andu aria makirega kuoya cia murimi magithie makigura bebe Tanzania Uganda makigura bebe yagoragwo 1200 magoka makendia 3200 bebe cirabuthiire bara ciana cirathiaga thukuru ciratwaragwo high school citigũthie ciana iratwaragwo primary rather college itigũthie muciari wirutanagiria na bebe nyingi ati athomithirie twana twake wega masters UK na US Australia twana tu riu twikuria bebe-ini tukihaka muhu tukihihagia bebe na gutiri undu tugwika we are going to do nothing na andu acio mari wabici number 3 wagweta kiugo kihagitagwo maguta teke gucokerie ngwire horo wa maguta maraiywo ni parastatal itagwo Kenya Pipeline Corporation na ni maguta ma muthemba ngigo maguta ndari kigo general tenda iraheanwo budget ya KPC ni billion 28 ati ma operate na 28 billion no mena audacity ni urume uhuria ndakaweji no kuri magokira kiroko kimwe makaheana tenda ya billion 95 gwezake kinuthia ati tukome finance na miaka ya gate ni hareheragwo ngai ero ikurathima umuthi rucio na magana-ini ma miaka riu andu aya mararuta biacara cia magana-ini ma miaka tugakurihana kuu o ria gugathie mbeca ni nyingi thirikari iguturehitukagia budget riu ri gugathie na mbere ati muthini wa ngai no mahindi maratarura nguo ni uria ahinjire ciana ciake no kuhahuka na njuire cigatwikaga cigatunehaga ni tondu wa kuhuta nda no nacio itanga ici no micie iraka wari kiugo kia muheshimiwa Dorcas no micie iraku ukaigua atiriri mundu anyitaga igoti uguo kagicagi ena mukwajo wa dhahabu na Godfather na makari mirao eigana duva mauka makoiga murega ukaigua ni wathi muhedo hena andu na mucemanio etirwo ni andu kanitha niki gwathie mucie wakwa niki mundu ucio akena kirado na mucie Mombatha ena mucie Naikuru ena mucie Murang'a ena mucie Nairobi iri Kareni ena mucie Muthaiga ena mucie na muronira andu acio niguo maguta maya ari marari yo raithio guo niki na nitukwambiriria kugiriria tuge ministry iria ciena corruption ni iriku na ni amekuo na maingirire atia hono hoto Dorokasi kumagia kuguothe zakia gweta kumagia maguta tugathie thiini wa ministry ya NYS tugathie ginya bebe tugathie ginyagia miti ni rairo ginya miti turorete riu kiti cia mukingo ni turorete ku tugwika atia atiriri thina uria wikuo bururi-ini wa Kenya ni andu matithuthuragio wangeci noe andu marathurire aici na menda kuigua maigue Nyandarua mundu uria wikuo governor arutirwo giti-ini ni ndu wa gwika atia gaungumania aga wigiririku uria wikirinyaga agire wigiririku niki mareka tha ici uria wi Nairobi agire ki andu aria othe meiti-ini magavana maria mekuo thiini wa Kenya ni anini muno matari na gatithio njuria atiri EACC ri tondu nie ndari kuo ri na ndathia kutwara maratathi makwa kuo ri mahitukirio atia niguo matwarirwo muingi nake Wanjiku wi kuria ri Wanjiku nake mahitia maingi muno nionire andu acio ni manererwo ugire ati nugu ni kwenda guthecwo gicurio ki no kimwe icio cia thecirwo gutire mundu tamenyire no utari mwanirire tondu thia yanagirwo muthenya firigi nari huhirwo yari huhe no andu makiuga tukwenda acio oria moigire ati Jesu hindi iria anyitirwo ri bita ni atinirie mundu gutu kono ririkane kirikaniro Jesu akioya gutu kou age gucokia andu makionaga riria twarirwo gutwirwo cira ri moigire tukwenda mbara namba turekererio ki muici ucio uguo niguo turekire uguo niguo tutura Kenya niguo mahana Kenya Wanjiku ahana uguo arenda ucio muici moigire atiriri
ndwe ndakire siasa ini ati tukwenda acio mai aici matuiyagire niki kiraiywo the moment waigua ciringi ni yareo mbeca ici ti cia thirikari ni igoti riria urutaga ni thithino yaku iria wangeci ukiraga koragwo guku gakamemera cigana ukoragwo guku ni thithino yaku acihitwo ni heho ugatinda guku ta ndeigwo kiuga cai ni uhuria nduranyua cai acio mahakirwo migate mararia buffet kirio kwiyendera no ndakwira atiriri ati Ngai emwona ni acuthiriirie cikerirwo ni ahitukiri icio raia tondu tithino yaku Zack maraugirie atiriri mwaura mheshimiwa ni aragitindikana na ndereti ati andu marathwo andu matwarwo Uhuru Park marathwo ndiraugirie ira ciana citu no kurathwo irathagwo na ni wega andu mamenye na nderokas ni ari uhoro wa ma uthuraga muici nowe urohitie uiye ni rithathi ciana citu iroragirwo kiheheto guku ni undu wa kuiya na atongoria nio marauga kiria ndirenda kuria ni atiriri niki gitumaga bururi uyu witu wa Kenya tukorwo ni turamenya muici ni uyu haha no tugutura tuthiururukite kai muici akanyitwo ri tariu ri muici gucokeria ni akanyitwo ungiririkana ria twari turi anini tugikora ri na tukiugaga na meciria tukiuga those were the golden years when fishes flew in the pond ni uthikanaga miaka yo nini ria wari kairetu kanini ona atoi kugutha nguo uria muturira wari mwega tondu everything ran on cleanness okay muturira kwari gutheru kwari kwega maundu mathia wega twathia maguru na guti ungia kwariirie ona kungia tukire no unyitirwo guoko utwarwo kwanyu uthio igwo nginya hari uri matiko mautugaga atiriri mari mega the golden days of childhood no nyita when innocence reigned tita riu ati ona watiga kiratu nja ungitiga kiratu guo nja wingire to gwaku kwina mugeka wagikora no ucokirie Ngai ngatho no thie kirima-ini ugathinje tondu no kirikuo riu tuthiururukiirio ni aici o handu kwaruma wandikaga kuo ona nginya karia gathiini no mariia wahanda runyeni ngunia-ini ya haria uikaraga hau nja maraiya nginya tiri tondu marauga ni red soil magathie naguo makaiya reke nguteithie ngwire atiriri muici gicagi anginyitwo atiritagwo na marakara muici na ni wega nginya gwitu Murang'a haria kigumo handu hetirwo muici anginyitwo marumi acinagirwo bara na murehi wa tairi na maguta ndamenyekaga kuri oima no ithuĩ kuga atiriri tuna resources cia kunina wici na gutire kindu kiuru ta kuiya gicagi no toigaga atia mundu taraiya gwitu ndari na thina mundu uraiya akarehe murikani kuri ici maiyaga nja wa itura na matioragio ona moka maringithia manyumba kuu matiaragia no he kaundu gekekaga ati muici uyu akunene agoka guku tutikumuria no nake o kiboko kia Ngai ni kia munyitaga tondu tuonaga ciana ciake umwaga maga gukuira Nairobi yo kana kuwa thia kuya makiya niguo maga kurwarira micio maraikara maga kuhe ni nyumba cikamunda icio marakirwo na mbeca cia kuiywo no mari catch up now God will catch up with them reke tuwa thimu ndiraigua thimu niciukire otugiaga na mbere na gwetha kihonia kia uici hello Agastona de Rosina Romove ni kwega muno gutire na uru kuhana atia Pito na uru na goko mena athika niguo ngegito bura athika bura uhoro wa rucini ni mwega muno uici ugwikwa atia uthire video zake na madam ni twari thika baba turega yoni uici ni kajiga terere ata kujira na ni drona moe te ya kuroraga maundu megie mundu mutongoria fulani kana minister fulani ngona ni njira njega undu ringi mundu agipita akaunti yake kigeraga mbeca nyingĩ rĩ kana DOC iria arĩhĩte rĩ nĩareroragwo rĩngĩ mũcara wake kana nĩ wĩiganĩte kana nĩ ciumĩte kĩo iria ciongererekeire arutĩte kũ rĩu kuona ĩyo nĩ njĩra njega na nĩgetha mũndũ rĩngĩ agĩciria gwĩka kaũndũ gakaungumania rĩ nĩarĩtigĩraga tondũ nĩegũthuthurio nĩguo na magĩtiga ungumania matũrutĩre wĩra mũndũ nĩaiganĩre na mũcara wake nĩguo na Ngai nĩekũmũrathima nĩgetha ona ithuĩ na Wanjikũ na gũkũ gĩcagi-rĩ nĩguo na ithuĩ tũgĩtonga ta ũrĩa ũgĩtwĩraga nĩguo mũno no twatiga gũthura ici nĩrĩo tũgũtonga warakwĩra tondũ matũhinyĩrĩirie nĩguo na njĩra nene thank you muno reke tuoe thimũ ĩngĩ hello Wangecitu nĩ kwega kũhana atĩa gũtirĩ na ũru mwena wa Thika nĩ kwega Thika rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũcio mũnyĩre wa waya kabisa kabisa
Umwaka nĩ tũratonga. No tũgũtonga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ona magĩtũiyaga. Ona maiya no tũgũtonga. Nĩguo. Rĩrĩa ndorokazi na saga. Nĩtwageithĩka. Rĩu tuge gũkũ Thika tũmũnyitagĩra wega. Thengiũ mũno. Nĩ tũkaiga twĩkame damu. Kabisa. Rĩu ngĩingĩra thĩinĩ wa ndereti rĩ. Angeci witũ. Tũtikĩirwo mũno ma. Aya megũtũiya nginya thakame ndakwĩra ũikarage wĩrorete cirinji wahota kũiywo. Nginya ndwara ndĩrona ta maĩ tũrutagia magũrũ. Tũgwĩka atĩa na ithuĩ tũrathura ici? Rĩu tũgwĩka atĩrĩrĩ wa ngeci witũ. No tũrathiĩ na mbere na kũhĩga. Na nĩ wega mũno ũguo marakĩia no tũrathiĩ tũhĩgĩte. Nĩguo. No ngorore mũndũ waria wega nĩ ndorokazi. Tondũ marĩiyaga. Nĩguo. Nao marĩroragĩra marĩ itanda-inĩ ikĩrĩo. Nĩguo. Rĩu niĩ ngaiga atĩrĩrĩ. Ũguo maragara igarĩ. Nĩ gwĩkwo ũguo. Ũguo nĩ magoti maitũ, ũguo nĩ mũndũ tũcianyitwo rĩ. Nĩ atige kũiguĩrwo tha wa ngeci witũ. Tũrakora mũici wa ngũkũ aigĩrĩirwo taĩri. Na mũndũ ũraungumania mamirioni ma mbia rĩ. Arathiĩ na Prado. Nĩguo. Ũguo tũkaiga ona ũcio nake no mũici. Gũtirĩ mũici na gaici. Nĩguo. Ĩni. Thengio mũno Mũnyĩrĩ wa Waya nĩtwaigua uge waku. Karia Thika nĩ makũgeithia mũno. Twageithĩka mũno sana. Matongoretio nĩ andũ me harĩa stadium matiumaga mĩtambo-inĩ. Thengio mũno mageithie mũno. Haya, tuoya mũico. Hello. Wangeci. Nĩ kwega mũno kũhana atĩa Thika? Gũkũ Thika tikũrĩ tũrĩ kuo wega. Gũkũ no mbura. Nĩguo njega tũgacokeria Ngai ngatho. Ndũkĩngeithĩria Shanti hau na ndorokazi. Nĩtwageithĩka. Niĩ ngiuga atĩrĩrĩ. Niĩ gũkagĩra hĩndĩ ĩrĩa tũkamenya rĩrĩ. Kwaga ũthurani ici. Tondũ rĩu andũ hana to mathura rĩ. Nĩguo. Mũndũ ndũngĩmenya kana nĩũiyĩte na kũu kana ndaiyĩte. Tondũ mwaka wa mbere magatũhũnia na mbeca na gũkũ mũingĩ-inĩ. Nĩguo. We woka mũheo mbeca fulani mwete gĩkundi fulani. Nĩguo. Mũthiaga mũtambanĩirie ũhoro ũcio. Nĩguo. Inyuĩ na mũkĩingĩria mũciĩ wĩra-inĩ mũtimenyaga. Nĩguo. Okaga rĩu mbeca iria mũiyĩte nocio ũkaga kũmũnengereria. Nĩguo. Tondũ nĩamenya ona acoka no ekuoya ingĩ. Nĩguo. Rĩu tugenie kwandĩka ciũria mana hathuthurio. Kũneana indo icio ciao rĩu nĩmekũhota kũmenyeka atĩ mũndũ njĩra ĩrĩa yothe ageragĩra ya magetha mbĩa. Nĩguo. Na gũkorwo gũkĩmenyeka wega atĩ indo iria aungumanĩtie. Kĩrĩa araingĩria gĩake na kĩrĩa ataraingĩria gĩake nĩgĩkũmenyeka. Nĩguo. Ĩni. Thengio mũno Ndung'u wa Nyambura. Ndũgĩtindie wega mwana witũ. Tukorwo tũgĩcokereria thĩinĩ wa studio na Zack nĩ kwenda gũkũria kĩũria kĩmwe twambe tũthathaũrĩre mwĩroreri atĩrĩrĩ. Aya maabitha aya a mathabu na arĩa makorwo mahĩtũkagia ũgũri wa indo rĩ. Megũteithĩrĩria atĩa harĩ kũrũa na harĩ kũnyita mĩici ĩrĩa mĩnene? Rĩu rĩ ũndũ ũrĩa wa bata makĩria mũno rĩ na nĩ mwega mũno we accept it na no tuge reke tũcokagĩrie mũnene ngatho rĩrĩa eka wega tondũ no tũmũnegenagia rĩrĩa eka ũru na tondũ onakorwo hindikio kana arakaragio nĩ ithuĩ kũmwĩra rĩ hĩndĩ arathiĩ ũru rĩ rĩu erekĩte wega rĩ rekei tũmũhumbe ngoga na tuge nĩ tũmũigĩrĩre ngoga nĩ ithuĩ rĩu tũramuonera gũkũ thĩ rĩtana rĩa kweheria mwĩki wa mathabu rĩ na mũheani wa kandarathi rĩ tondũ nĩo macaina kandarathi procurement officers ũhana ũũ ũngĩthiĩ ũheo tenda ũmũthĩ nĩ ministry ũthiĩ ũrĩke ũrĩa ũreka na ũrĩa ũreka first of all ndũngĩneo LPO na ndũngĩheo clearance mũndũ wetirwo procurement atareroka. Secondly ndũngĩrĩhwo accounting officer atari arahĩtũkia atĩ nĩ mbeca iria wekire no na ũcio nĩguo watho no ũkoretwo gũgĩthiĩ atĩa na nĩ wega tũtũroiga twauma haha nĩ tũthiĩ counties tondũ okorwo a Kenya mareciria atĩ nĩ kũnungu counties nĩ kuo kũũru rĩu kũu nĩkuo nĩtũĩ agĩkorwo andũ maraigua gũkĩnunga mbĩa nguo thirikari nene nĩ ũndũ wa corruption counties rĩu mũgacemania na mbĩa icio nguo cikĩrĩo nĩ mbĩa nguo kũu nĩkuo mũgakora yũndũ nginya mwĩrire ucoke kũrĩa ũkumĩte ũgeke ũrĩa wĩkaga okorwo nĩ wari wenjaga wenje no tondũ nĩkuo tũrorete rĩ twambe twarie ũhoro wa procurement ya mehaha
mundu uyu amba eherio ri ndangikuhe clearance utari ramuhaka andu niguo mekaga na njigua magitie gicunje gia 10 ati nginya andu aria othe atheru metigirite ngai ugo tukugaga hana na muheshimiwa ni matiganire na biacara cia thirikari mundu wothe witigirite ngai bururi ndaruta wira na thirikari mundu wothe witigirite ngai ndaruta wira na county mundu wothe urenda guthera na ritwa riake rina bata matiruta wira tawita njigua atiriri andu ari kare konyo maki baba tusaidie kupata tenda ni mbera atiriri ni first of all ngiuria tenda ni ndutaga wira wa tenda na anybody mundu anahe tenda mundu anahe tenda oimire oke ndimucokerie ni ndingiruta wira na thirikari cia county na ndingiruta biacara na thirikari nene ndingitikira tondu ni ndiramenya ndatwara guoko gwakwa kuingira maini rurua na ndauma ni ngununga na ndingienda metagia 10% waduta 10% ri ugacokokerwo ni mundu urakuriha ai unajua baza ile pesa ilisha tunangoja serikali ifanye supplement budget riu mundu uri uraruta wira ndoe wira wa supplement na pesa ciekuo okay lakini kuna pesa tulikuwa hapa tumevote ya barabara tunaweza tukakukatia tukulipe kwa sababu ulifanya kazi nzuri lakini si unajua ndio aitikie ikie ugathiruru kio ugeciria mundu uyu nitakurwara wari tonda rarikia kandu mene taruhatire ukarigwa niki arakwira ukaigwa ri wakuratira lakini tuonane kesho agagutumanira mbeca ciaku ni milioni 5 no menye no waneanire 10% tutanayo tenda kugo no waneanite 500 koguo ri 5.5 iria ciekure 5 ri ukwero iria itingiuma tondu kuratuika ni cikarire muno na tondu ahũthĩrĩte milioni 3 kuruta wĩra ri na nĩ warutĩte 500,000 ri we markup yaku ni 2.5 ni 1.5 iria itigarĩte ukwero wa mbete 800 mundu warutĩte wĩra na kĩo na thakame na thithino akĩinuka wena ciringi 700 nginya ugikombaga mbia ni gukomba wakombetwo na ngene arwaru ona NYS no tũraria ndũ andũ matirĩ marĩhwo arĩa marutire genuine business matirĩ mahota kũrĩhwo koguo kũheria procurement na kũheria accounting officer wĩra ũcio kanengerwo deputy yao nĩ twamba twaringa a big blow corruption iria cirarĩte raini icio cihũrĩtwo igũtha rĩtarĩ rĩoneka na nĩkĩrego gũkĩrwo atĩrĩrĩ ũngĩcemania procurement officer aheagwo ciringi 120 mushara wake allowance ciacokanĩrĩrio ri na ciarengwo igoti ri mundu ceheagwo mbeca cietirwo 150 mundu ucio ri wathie kasarani ena flat igiri wewe hugura mwena wangu wa hesabu ena imwe wathie Zimamani ena 4 wathie na guko Eastlands ena riu kuu kwasa tondu matikire mitugo nikiro na nyumba ikigwa makaga irugamaga iguo ta mbembe hakuhi igare ikare yo wikarite nyumba hega kona ona riri ndungithie no thondekithirio riri uhana wi tondu tugaga riri no thondekithirio riri wikarite yo hare wigage maguru no gikoma ndukuiga maguru urakoma maguru wiganirire tondu riu ri nyumba icio ni ciairo na mahiga gutiro ndukuhana no nyita mundu ucio arahota gwaka nyumba icio ri tondu monire mundu akinyitwo city hall ahegwa 80 no ena estate cio kimau ya 1.2 billion marutite ku koguo ngitariria mundu ri kuheria mikore no ri ni kuga turaigire atiriri na gikuyu kiega huthitie riu murangiri wa ikumbi ni ambe ehere turone ni kige ikumbi riu niguo riu ri ndorokathi ndiroria atiriri haro ino ya ngukumio tukuhura ithuothe tukumihurwa ithuothe no kuringana na hihi uyu ni woni wakwa ndirona no mutongoria urahurana no mutongoria uraugiriria no mutongoria uraugate kanitha eko na atongoria yange me thiini wa thirikari hau niho ngukaga nona procurement officers aya mekwo aya mareka ati ni meheragio from this ministry to another ministry no rotation iyo nona ka rotation kau wageci kuma riria wanenehire no kiambia gwikia kura kana ukineneha ukiambia kumenya the leaders who are there in the government meigana wonete ageni makireho new faces ile cirehetwo kuma na kuria wiguaga mundu araimire haha mundu arutaga wira guku gwa thirikari aratwarwo guku ararutwo guku aratwarwo kuria arari munene kuria arareho guku na mbiriirie kuria tene koguo ka chain kau kama 5 kau ri arathi nako kuria kite atia ni ona procurement officers aya marerwo ni ndirona ona kana ni megwikwo vetting kana megwikwo ni agents timatigwikwo ni andu tiari kama goka na andu acio marameka vetting to tare mundu tawe ngeheru ni gukiruta ira mwega atiriri na tondu urecia ne mekumeka matikaheo MPs ucio niguo ndu wa mbere matigathie gubeterwo bunge ni guthondekwo kamiti munene ri munene thondeke kamiti na kamete eo ikorwo ina etigiri ngai andu wega tondu
ke ngwire na mundu wina kindu giake ngai ucio mehacio mararwana na ngukumio kanitha iha thiini wa riria mutongoria wa bururi uraugiriria maundu macio atiriri ndakura na nio maratwarirwo mbeca cia harambe metagwo a Teresia metagwo a Mary a Nancy a Joseph na John na James titugo metagwo cio na mekuria mathia kanitha ni ndi muhangirikana ndi kuria thiaga nie ndietagwo harambe icio cia guthi kurutwo mbeca nene ndutaga mbeca iria ingihota nie wakorwo kunjita harambe we expect ngurehere iria njike milioni ndiko icio ndingiciona the church irugame Wabukara ni mundu njui urutaga wira ni arugame ena doketi nene muno ya EACC kuria corruption yothe ikite atia ni ahurane na corruption ni ihinda ria kurugama thaa ici president ona angigeria kurugama ndangihota gwika wika ni eherie the ucio mothio macio twatuire kuona twitwana tunini ni ameherie mothio macio reke tukorwo tukirora ndumiriri iria andu marathie na mbere na gutwandikira thiini wa Facebook twambiririe na imwe ndirakiona haria ya Mwangi W akakiuga muingi wa Kenya ni uri muingi wa Kenya ni uri kiriganiro muno nginyagia middle class ya Kenya yukire egene niguo bururi maundu magacenjia but our middle class is compromised badly with self preservation kwenenge tuthie na mbere tukorwo tugithie na mbere iyo ngira kiuga watho ugaga no nginya hakorwo na uira muiganu na nikio rimwe kihoto kiagaga kuoneka na uira ugakorwo utekwaga nenge ya muico tugithie na mbere mundu gwitwo tondu mbeca ni citu ciraiwo ri kai tutange katia tutangigairwo matano kai tutangigairwo matano atheni turengagwo igoti kindu tuiturite Dr. Kuma Gilgil arauga nake ikio ciake tondu ni ciake iraiywo mundu gwitwo ndirona ndina ndumiriri nguhi. We cannot choose rotten leaders and expect good leadership. You cannot enjoy wine on a changa budget. Ucio ni mundu gwitwo David Shuaga kuma Jega na ni wera kiugo guo mundu gwitwo ndirona ndirathi na mbere na kwamukira Mwangi kanotega kiuga acio mariaga mboga dereva akiria nyama Jomo muthe augire atiriri tudurane na tuhurane na ignorance. Kenyans ni maberikana ni makoragwo mari ignorant muno gukumia brokers na mishi na mundu gwitwo Danson gitawo agakiuga mundu gwitwo nake ndirona ingi haha ndinayo thiini wa kiria Zach should head the vetting committee. He is qualified and ready to help the president. Nie ne ko nderuteire ni mundu gwitwo Danson yarakiuga uguo umwe nderuteire ta ngurwe tondu ngurwe niguo ihonie murimi no nginya ikue niguo no nguku na ng'ombe ni cikainuka niguo nguku ikurekie thie ng'ombe gukamwe inuke no ngurwe niguo gitonga kihone niguo no nginya ngigwa sausage irugo niguo ni nderuteire no ti gukua ne nderuteire gutura ngiteithia muthamaki wa bururi niguo na miitu yo ngoingatana nayo nginya irima ria huko niguo ndugeciendera njuiri no uguo niguo ni agukahina matharaita ma kuhurana na mikora ena boroboro guku ronda thiini ndugathake kwina bebe ni gukahandwo tugatia ndareke ngoro ngiuria Zach no nyende gukuria kiuria kimwe tondu wa riri na ndakora ndaigwa ndorokaci angikuheherera mundu angiuria atwarirwo kindu kiria twina kio kinene muno thina munene ni magoti maitu ukoraga mundu wina ngukumio mutheni aya nguku acirida atuagirwo cira rucio na gaitwo tondu ndari na lawyer munene maroya maya monaga mundu ni ya bilioni magatengera kumurugamirira niguo marie nigetha marie thiini tugwika atia ni undu tondu riri na ni ugire matithetigira ngai hari wetigiri ngai ri mundu angeia ri niguo twigaga ri taru ni ukurikana wega aciari itu maturete na kaundu kamwe tondu andehera miago na macukari mau mothe ri ni no nginya menye kuria cio urutete ku ciumire ku na tugikura ni turi guoya muno andu arika riu ritu kwambata ati ndungeinukirie mamu wanyu kindu tamakite niguo taru mundu no ari kuria gatiriri nawe mwana witu cikakundia tondu mugathe wakuona ri ndiwere uria wa mwene uguturo wakora twina gathayo twakoreri na tugwaci tugikurana na manyeni marutu na gatheri na wendo na ngai tugigutundithia mitugo
riu no imagara wacoka na papa yundu guku tatwire atiriri kai ngai akurathimire na ndatwirire riu ri uhoro wa gukorwo mundu wetirwo procurement officer nirauma ministry imwe guthie ri engiri uguo werwo ri kuri andu aria mararuta na biashara ministry A ke huthire ritwo ministry ya agriculture niguo arari procurement officer ministry ya agriculture ministry ya agriculture ri athamio ator ministry ya devolution umenye ni mundu wa thamia ndunathamia networks ni mundu wa thamia ndunathamia ndugu ciake ni mundu wa thamia ndunathamia biashara iria irarutwo kure devolution kuga gwika atia by the way reke ngwira wangeci witu andu metro procurement officer chief procurement officer thirikari o mundu akona kambuni 10 kana 20 na kambuni icio ri ndaruta wira nacio ministry iyo mahuranagira thimu na ministry ya interior kana ministry ya water. Hello Dorcas gakambuni kaurona gagitwo 123 rogia nyoko ari ni gakwa kaurona hau ri takanengere wira ngania hey hurirwo ni zakiri kwako neana wira ucio tondu nake rucio nekahurira anjira atiriri Zaki ndirenda unjokerie kiuria kiria nguririe nguririe atiriri ungituika maraga umuthi ri ungika atia igoti twambe twitikire atiriri ngai ni mwega maraga ni aretikirire ati gutire kugucania ringi we have a common enemy right now iretwo na nekirega ni gutumunya gati oko he undu maraga ikire mwega ni gutuhagura tondu kuma tuhagura twamwitigirire ni aturagendaga gucokia thiri tondu ni acokire akirire ici ngai kare tende kando itu tondu ronete kiundu kikari kinene riu maraga ari na ni rona nduguri cieho riu maratwarana mari atatu munene wa bururi munene wa magoti na munene wa bunge the three arms of government niguo riu mena agreement ati riu bururi urutwo wi hamwe gutire mundu uri weka uria jaji uretwo ogoti arekireira ati arendire andu acio atiriri mawaganu maya ma NYS ni mori gukira kuraga mundu yes koguo ndikumuheki mutingeinuka gutire biru ndiramuhe mutikureki no menye kati gativina yuga nginya muragani no aheo bodi no uyu araugire atiriri aya matikuheo koguo activism ya magoti ni thiru na ngai ni mwega reke mathie maikare njera na nirona ngi ni arwaru nginya ukimona kuria ni arwaru oko he mutumia uri wirika kugwa ri ari Kenyatta mutumia ucio in another life koroda yaranyitwo thaici ndangiri Kenyatta angiri Nairobi hospital kana Aga Khan no ndangitwa private atorio gwa thirikari na he mundu ndio ni andika ira arauga atiriri mutumia ucio no mathimo na computer nacio na no mithiguiti arakaria riu nani ndirahoya atiriri arutwo Kenyatta acokio women hospital iri aroragwo ni ndagitari ni atwarwo mandagitari ma thirikari kuria no mithiguiti arakaria na kumeria chocolate icio agitanukaga njojo katigo thikomwona no kugera process ya guthikoma no gukumio guthikoma no mutheni wa ngai anyitwo guo kugaga ri we no ndakaragia njera no gukaria nda iro arikoretwo acikaga tikai gukura kana mundu ta patini uria hindi patini ni arutire wira wari munene muno na akihona andu makiona tondu ari muhindi ingienda kuga a Kenya ndari na ruriri rwa kumurwirira riu mundu aiya ni kumurwirwo ni ruriri ingienda kuga giki ni kionjo gaka ni kaundu kanini muno karonekana tungiingira ministries-ini ciothe na counties ndakwira mici ino nire imire guku ikitwarirwo devolution yoka aria makineire bito magithie kana ndio mathire ni gwikira systems niguo kugena systems aria mekuria devolution no aria moimite guku tiaga ni mokire gutire Jones mokire nio meku ndaiga akorwo president ni ekwenda ungumanio thire reke kwambirirwo tucoke baranginyo na njugaga uhoro ucio wa gucoka baranginyo muno wangeci wokire guku kwa meme wina kiwina nguo igiri riu wina nguo wa drop inya kore hago mushara mbeca cigana uthia na ngari cigana ona korutite mbeca icio nena manyomba maigana ona wina manyomba maigana ona kai tukurihaga mbeca cigana that's a question nini niko haurite aiga hato kuo no riu na kiria ndiroria ati magacoka makoya girlfriends let me tell you reke ndorie makoya girlfriends makoya boyfriends makamekira mawira-ini na mabiacara-ini mau macio mokora koguo ri tutenda tu tuothe gutire mundu wana kuria nja heagwo tenda ici waheo we akoro wana kuria nja nduri na ka murita kanyitiriire haria we ndungihonoka ndukarihwo ni horo ama
no aya maretwa au maretwa no kiria njuragia ni atiriri mekuriho nginya Kenya tukorota maundu turona uguo wauga ati ndokire guku na riu nginya indo musara wakwa ndungiigananio na indo iria ngoragwo naguo niguo kuhana na tuorotaga uiguaga mundu auga kina kiria ni kiang'ania ni we aragurire kiria ni kiang'ania uguo ni kuga ucio ni muici tondu ndikinyitie hau no tukorota ri na toithwe tugucokia atongoria acio matuike atongoria andu aragweta abunge ri tariu abunge ri ndona makirite bunge gukirite ki no kamwe kana twire turaigwa tukiaria hapa na pale no do recess ndigirite warie ndurariria bunge thiini makirite ki aria megi uko makiaria no umwe maroka igwa maura ni aria haha maroka igwa ng'ania ni aria haria acio raigwa makiaria tha ici ri ni andu mararia kuma ngoro ati ungiuka kanyumba karia njikaraga nigukuonira ndakageire ungiuka kamutoka ya ndinako nigukuonira ndakageire ungiuka gakari kia na mutumia wakwa nigukuonira ndakageire ari raigwa makirite ki mena irio kanua na mundu uraria ndaragia ni guitika kana ni ukuonia andu matanuko reke ngwire atiriri wange citu tauma tweragwo githomo nikio bunguro nigo tweragwo tugithoma ciana ci tuthoma ii githomo nikio ki nikio bunguro ya maisha ndakwira twateng'eranire na cabi taru ni yakwa ndiramenyiteire haha University of Nairobi cabi ndamenyita ri ndoirwo iguru ni achifu na mami na atumia arata ake makinjoa iguru makiuga mwana witu ni anyita cabi riu thio tuhingurire uke tutheririe igunyu ngiguthuka ndaikia bunguro cabi ni uguo ndakorire kuburi ni acenjirie ndakorire kuburi ni cenjiu enda dwariri reke ngwire ngigeria githogotha hau ndeherirwo na iboko ni borithi ndigathukia mucii wene ngiaria na ngerekano ndirauga atiriri wina ciana irathoma kana hihi ciathomete niki kiu kiratuma ati kuma 2005 ciana citu itirandikwo na ciathoma niki kiu kiratuma ni uguo woiga andu aria mararuta wira tondu no gucenjania matura macenjanagia ri riu ni gwitana metanaga kana aku ni kararikirie kere kadehere maratathi eti karekiu acha kere kareheriri maratathi ma form 4 githe gatira graduate next year karutage muthini wa kangoya mwana witu ria wathomire na thurwa ri na masafa cimeri na guku thutha ri agiuka akiumira guku akigea gathurwa ri karahura mwaki uguo ri na bathi ri riu wira wake no guthiruka guku na mabacha ucemanagia na anake guku na iretu anyu matigiri mega urona thiete yo ungimune kibao kwamba kuria mbembe ngara athiete uguo na mai na ndenda kumenya na mundu ucio acoka na haha aturage nyitaga mbaru murori ciana cianyu iranyua ndawa niki murori iretu anyu marendia miri niki magugika atia nyumba ni irarihwo na randorire ndakumenya kana imwandike niguo irio ni irario nguo ni irehumbwo no thirikari na niyo itagwo mwandiki munene ri ndirandika ciana cianyu tohonie riu county ndirandika ciana teithiriria muthamaki wa bururi kiugo kia mwisho guteithiriria muthamaki wa bururi na Kenya aria maiyitwo kuhurana ngukumio kiugo kia mwisho ungika atia summary ni ngenda kuga atiriri ni thengio kuri Ngai CJ witu ni etigirite Ngai muno Maraga ni etigirite Ngai muno na korwo kwi mundu unginyitwo na ungumania ucio no ndimukanire tondu ni njiri gwitigiri Ngai ucio ndari giko ndacoka ndera mu Kenya wothe na inyua ciari murathikiriria rekei ciana cianyu ngirita maranyitirwo na nyina na muru wa nyina na mwari wa nyina na muru wa nyina na mwari wa nyina maitu we hari uri ni unjui kiria ndakurehera na no kuria thithimite ngigakiona giveti reke ciana reke aciari nao manyite jukumu ya kwira ciana ciao na kuria ciana ciao ciuria tiga kwenda kureherwo na gukuona ngari nene uria mwana kora thukumire ku na kuonie kurekaga ate nijue mai mathani anjiraga cia werere itigunaga na cia mai-ini noguo niguo aturaga njiraga na ni ciana ciakwa ni ndiciiraga mathome na ndakwira atire wa ngeci ungithomithia mwana waku na canga kana na mbeca cia umaraya F4 ya Nairobi University akaguthwo ni ngari kugete na demonstration kana cino ni njaga icio no nyitare demonstration yokaga ukaigwa stray bullet ya guthoriku
ndakwira kana meguthirura ya tukumaruta guku bururi-ini wa Kenya tondu tuiya mbeca nyingi muno tumatware mabũrũri ma nanja meguthi kwagana kuu mekunyua ndawa kuu mature moruraga reke ciana tugete tukona njiarwa cia njiarwa citu cikikenga na igithi na mbere mutongoria wa bururi wina wira munene muno wa kuruta tondu wira uria wikuo corruption ni yathirite 2002 niguo kire gukiagira nginya 2012 na tukiona nginya athigari barugamaga barabara makirutwo mbeca mihuko undu ucio ni kuragire na kamwanya ni undu wa uhoro wa ciama ati andu ni a Jubilee andu ni a TNA andu ni a ODM andu ni a URP uhoro ucio ni wambe uthire riu twambe tutigacire na ciama tucire na aici muici kana ni wa kiama kiriku kana muici ni muru wa nyukwa kana ni mwari wa nyukwa ita niyo kamba niyo niguo nekirwo kamba haya Zack tiende twambiririe so ni kurikia kiugo kia mwisho koguo maundu ni matatu maria munene egwika undu wa mbere ni uguo areka athie na mbere twarikia uguo areka ri munene neke kindu getiro lifestyle audits na ndoiga undu wa mbere ugikwo ni uguo tureka tucoke tumahututhie counties mutikariganirwo ni county mutikariganirwo ni kuo ibuthiire ku ni ukora wothe uri number 2 ni kindu getiro lifestyle audit uguo kwiragwo tukua wageire iratu makari manyumba wageire ri na mucara waku ri please twire oko ina maruni wekite na mauri nitukumona bengi niguo no riu ri maundu mane mekwo na arikia gwika uguo undu wa gatatu ni aheana kindu getiro amnesty bururi wina thina uguo ndege cia mabilioni ni sigutahu no ndega tweka lifestyle audit ri cia mabilioni tweka lifestyle audit ri no guo Dorcas tweka lifestyle audit ri mundu wothe wina kindu atangi account ni kuri nyamu itagwo ni thirikari asset recovery agency ni tuwe indo icio ciothe cicokaniririo ciekwo auction mbeca icio cithondeke mabara mbeca icio cithondeke githomo mbeca icio cithondeke ugima wa mwiri acoke mundu wothe uramenya biu ngoro yake ti theru tutanareherwo kamacini gaka agathomaga maheni gatanaigĩrĩrwo mĩkiha-inĩ wambĩrĩrie kũhũra thakame munene nĩ aheane kĩndũ gĩtĩrwo amnesty ya kuga mũndũ wothe ũramenya ti mũtheru thirikari-inĩ arizaini rũciũ nĩ tũkwandĩka nake andũ marĩ mathani 10 ma Ngai ndũkanaiye na tũmũhoere ndũkanaiye kĩrĩa gĩtarĩ gĩaku tũhoere munene Muranga andu nega twahoera munene atiriri twi thutha wake kana ndu thutha wake wa ngeci ndi thutha wake muno kwanza ni muno ni akimenyete ni ukarathe nitukihoya atiriri tondu twi thutha wa munene ri he has nothing to fear ni ndienda rithathi ndei magara hana ndienda kumagara na ni nguthima kambe-ini wathithi kambe-ini wethi na kuma kambe-ini kuri unyuaga cai ambiririe guthomithia andu no mere mbeca ici ciyetwo ti cia mundu ti cia thirikari ni ciakwa na ciaku ti cia thirikari ci mbeca ni mbeca citu njie ira andu ufundithia wanjiku guo Juja ndukimere kaundu andu aju aikaria Juja ni ndiramenya ni muramenya uria barabara ithukite kuria gwitu rekei tukire tondu twagithurire gavana tukirite tene muno tugithura MP na tugithura mundu wetagwo MCA rekei tumere twamathurire wira muna andu adaraca mumenye ku kwanyu ni kurenda mbeca cia disaster ugumagarai muthio na inyuĩ muthie kuria kuri MCA wanyu tondu kugu mutingĩgĩikara mutari na daraca rekei tukorwo na avenues iria twathurire na tucihe wira niguo andu agitu Muranga mutinde wega murore magukumia na mumene ngukumio niguo thengio muno Zack thengio muno Dorcas ni undu wanyu guka na ni thengio muno ni undu wa gukorwo muki mwina wendi muno wa gukorwo tukinina ngukumio thiini wa bururi witu wa Kenya mwiroreri ni tuwi Ngai ndagatutiganirie na ni eguturuirira na andu aria othe maiyaga mbeca cia na cia thini ukaiya mbeca cia mundu thiaga industry maguru no ugacicokia thibitari-ini utekuigua ngoro yaku ikanyitirĩrwo na karigi ndugathii haria nituracokereria ndiraiguire atugukorwo na Grace Destiny na ndiraiguire ati alume agikuyu matikoragwo romantic nitugukorwo na ndereti no ciraugire eku cyane gwethambia muno mecegero aburoti gwethambia na gukwenda guthie makarimana na gucira kure me kuruta mukoragwo mwenda kuga tutire moigaro tu mutikoragwo mwe romantic mutionagia we uguo ri murona thenema cia Mexico mukoiga mugikuyu atindaga hu akimumunya akiaria ciugo ciake we wonagia wendo mundu atia we tume haguo ni kana wenda kuga
Nionaga atire Ndagionaga. tugacemania ha next week Murenda kuingira ndereti-inĩ tugacemania ha next week ri No, agakoria no ndorokaci wauga menaga mbeca Nĩ mbeca na menaga. mĩgũnda mutumia ona ndamenyagwo aigagwo ta banga Mũrenda tũtinde hau mũhu-inĩ. property. Mũrenda tũtire hau mũhu-inĩ tũkĩmũthuthĩra ĩni thuthĩrwo tũgũgĩthuthĩrwo arega gũtũthuthĩra nĩ mbeca ikũmũthuthĩra ti ati hau Kayo gotarori nake mwanake ũrĩa tugacacwo. yes he gacamba kaya tũhĩngĩcire Rekei tũthiĩ nĩ ngatho mũno zake thengio wangĩciri gũtũhost thengio mũno Thank you muno Wangeci. Nĩguo twarika gũkũ gwa Kameme no tũhe kanya tũkĩaria na mũkĩrute wĩra ũcio mwega nĩguo mwanĩre na mũrute wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Ndeto ici cia ungumania rĩ nĩ njega mũno kono ihũranwo nacio. nĩ thengio mũno tondũ tũtingĩrĩkia ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV ndũgathiĩ haraya na nĩgetha thuri arume agĩkũyũ mwĩtetere mũnjĩre atĩrĩrĩ nĩ kuonerwo muonagĩrwo kana nĩguo kũrĩ ndĩtagwo Wangeci wa Kariũki kuma kaunti ya Nyandarua na wĩ wa bata mũno makĩria no tũgũtonga